Nimwendete Martin wa Janeti. Nimwendete. Nitumũnyiherie. DJ witũ kaya cũngire kana Zesmo ũrĩa gũkũ. Nitumũnyiherie. Wapi kelele ya Martin wa Janeti? Zesmo uko hapa. Haya. Twende kazi. Hemodo ikarete thĩ tũkĩinĩra Ngai. Hemodo ikarete thĩ tũkĩinĩra Ngai. Tũkũmwĩra atĩa mũndũ ũcio ikarete thĩ? Tũmwĩre atĩa? Tũmwĩre atĩa? Twende kazi DJ. Are you ready for Martin wa Janeti? Mugeni witũ na nĩ akinya na nĩenda gũthiĩ handũ. Ndĩmũrehere mugeni ũcio amũgeithie. Wapi makofi na kelele ya Karango Wamũraya? Wapi kelele ya Karasburas? Yeah. Wapi kelele ya Karango Wamũraya? DJ Zesmo hapa analala bana. Haya. Wapi kelele ya Karango Wamũraya wewe? Wapi kelele ya Karango? Watanero
rathimo akorwo nĩ ũriganĩtie na mũirĩtu nĩguo telefon akorwo nĩ ũriganĩtie na mũirĩtu mwĩre akũrore mwĩre ndora mwĩre Ngai nĩ wendo mwĩre ndora nĩkĩo ũtarakũrora we rora ũcio we ndĩrakũhe kanya ga kũrora mũndũ ũkarega barauga niĩ ndĩ mũhiku na nĩ nguonwo mwĩhaha mũrore rĩngĩ mwĩre Ngai akũrathime nĩ gũka haya DJ Fungo igĩrĩ cia rathimwo rĩu rũgwo guo mwĩre hina ĩwĩkorora kwena rathimwo ĩkorora kwena rathimwo nĩtagĩra thĩni rathimwo nĩtagĩra thĩni rathimwo ĩkorora mariamu rathimwo ĩkorora mariamu rathimwo wambikĩrĩre ya Joshua rũgũguo Igual